Minista wa kigina kaunti-inĩ ya Nyeri Robert Thuo nĩkinyĩtie bunge-inĩ ya kaunti ĩyo kũrĩa athomete bajeti ya makĩria ma bilioni 8. Thuo atarĩria atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa bilioni 2.8 itwarĩtwo. Mbeca iria nyingĩ gũthiĩ kũrĩ mwena wa thibitarĩ tondũ ĩyo nĩ rũhonge rũmwe rwa hinya mũno tũrenda kũhe kĩgĩna nĩgetha andũ aitũ matigakorwo na thĩna wa gũthondekwo. Ũrĩmi naguo ũkaheo ciringi bilioni 700 na minista agatarĩria gĩtũmi gĩa gwĩkĩra mbeca ici ũrĩmi-inĩ. Na makĩria mũno ũrĩmi wa mahiũ nĩ tũrenda wĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa Nyeri tondũ nĩ mũĩ Nyeri nĩ kũndũ kũrathime na ũhoro wa ũrĩmi. Nĩ ũndũ wa riũa rĩrarĩ kuo na ng'aragu rĩrarĩ kuo nĩ tũrenda andũ aitũ macoke mĩgũnda. No gũkĩrĩ ũguo gĩcunjĩ kĩnene kĩa bajeti kĩrathiĩ harĩ mahũthĩro no makĩria ma bilioni 2 irathiĩ kũrĩ ũkũria. Thirikari ya Nyeri ĩgĩtanya kũngania milioni 800 cia kũrutithia bajeti ĩno wĩra. Koguo gũtirĩ igoti tũrongerera makĩria ũrĩa rĩrarĩhagwo no hena magoti merĩ matatũ kuongerera marĩa matararĩho mbere-inĩ watho-inĩ no gũtirĩ na rĩmwe tũkuongerera. Koguo ndirona tũkĩhinyĩrĩria mũrĩmi ona kũrĩ mamwe tũgũithĩtie tarũ ma laboratory services tũkũgũithia. Koguo ndirona tũkĩhinyĩrĩria andũ aitũ mũno. Minista ũyũ oho akiuga ũmwe wa marĩa megũkorwo magĩka nĩ gwaka nyũmba ya gavana na oho kũgũra ngari ya mũnini wa gavana. Gavana ndarĩkorwo akĩheo mbeca cia ũigĩrĩra wa gũkorwo atĩ nĩ arakombora nyũmba kana kĩndũ ta kĩu. Koguo mũbango ona akorwo ndũgwĩkwo rũciũ kana oke nĩ wega gwĩciria ũhoro wa gwakĩra gavana nyũmba nĩgetha o rĩo ũgoka arĩ gavana ũkamenyekaga ĩrĩa nĩyo nyũmba yake o ta ũrĩa akorwo nĩ president nĩ kũrĩ State House. Koguo nĩ ũmenyaga atĩ kũu nĩ gũkora president. Koguo gavana na deputy wake na speaker nĩ magĩrĩirwo makorwo na nyũmba cia thirikari. Koguo ũcio nĩ watho. MCA nĩ mararaha bajeti ĩno makiuga nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ na ũguni matũra-inĩ. Na development nĩ tuona nĩ tũkũmũhe quite a good money, nĩ tũkũmũhe bilioni 2 na kĩndũ tondũ nĩ tũkoretwo na issue ya wage bill na nĩ mũramenya no mwaka tũrĩhe mĩcara. Koguo mbeca icio ingĩ nĩ gũcoka ihũthĩke na mĩcara nĩgetha tũhote kuona atĩ nĩ twarania wa county ĩtene na inegene na ĩrĩ na maũndũ mothe ma kũiguanĩrwo. Mũkeni mũno na kũrĩa gwitũ ndaigua Karatina Children's Home yagwetwo ĩrĩ ward yakwa ngakĩmenya andũ acio nĩ mekuona kwa gũikara aruti a wĩra. Ningĩ ngakĩmenya ndĩ mũrĩmi wa kahũa nĩ ndaigua mbeca cia improve value chain cia kuongerera kĩrĩa tũrĩmaga na mũno nĩ kahũa. Wa kahũa no wagĩa na support tondũ twĩna 122 million iria igũkorwo igĩ-support arĩmi a kahũa nĩ ũndũ wa kuongerera production na ningĩ kũmateithĩrĩria thĩinĩ wa factory ciao na society nĩgetha tũhote gũ-create mawĩra. Kimwe gĩa kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mũno bajeti-inĩ ĩno nĩ ũrĩmi na rĩu no gweterera tuone kana mũikari wa Nyeri nĩ agũkorwo akĩgunĩka nĩ mĩtaratara ya kuongerera kĩgĩna rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ nja ya bunge ya kaunti ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.